Rĩu a Kenya o rĩngĩ nĩ maracakaya ndeto cia kĩeha thutha wa mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca gũkorwo agĩtũngana na mũtino mũru wa bara, na mũtino ũyũ ũrakorirwo ũkĩhanĩka mwena wa Nanyuki, where the gospel artist was on his way in the company of some of his friends mũthenya wa ira Saturday, na according to the wife aubũrĩte atĩ they were on their way to see some land in Nanyuki, na nĩguo mũtino ũyũ ũrakorirwo ũkĩhanĩka. Na mũini ũyũ nĩ Mr Seed, mũini wĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ arakorirwo agĩtũngana na mũtino mũru wa bara where he sustained serious injuries, na ona nginya mũtumia wake ũrĩa nĩwe Nimo agĩcĩya ndũmĩrĩri ici akiumbũra atĩ it was such a horrifying moment thutha wa mũtino ũyũ gũkorwo ũkĩhanĩka na mwendwa wake ũrĩa nĩwe Mr Seed gũkorwo akĩgurara, na oho akaumbũra atĩ unfortunately some of the friends did not make it, na it was a bad and terrible accident, na oho akaumbũra atĩ it was some good Samaritans arĩa marakorirwo makĩmateithĩrĩria na gũkorwo makĩhanyũkia mũini Mr Seed thibitarĩ after the accident. Na Nimo shared this akiuga some good Samaritans helped, then we took him to hospital. I was taking these videos for our family members. The car they were in got into a bad accident. We were slightly behind them when we saw a crowd surrounding the scene. Ashka Oshea egi akiuga, I can't believe my husband is alive. Never been this scared in my life. Na oho Oshea egi akiuga, I don't know whether to be happy that some friends survived, because I can't stop crying because others lost their lives too. Everything is blurred. I just remember running and seeing them on the ground and begging him to wake up. Nimo agĩtarĩria the painful incident na the accident that happened kũrĩ Mr Seed, na kũrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga she'll be off for a while, na gũcoka gũkiuga when they say miracles exist, believe them. Seed is okay but in pain, fractured his pelvis, given a strict 2 weeks bed rest. Pray for us and the families of those who did not survive. Arĩ ndũmĩrĩri igĩtigĩte a Kenya na kĩeha kĩnene mũno na makĩendereria Mr Seed kũhona kwa naihenya, praying that all shall be well, na sending out their deepest condolences to the friends who lost their lives in the accident. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.